Okay. Hello. Bishop akomteja. Lilian. Yes, sir. Matugwethete maswiti wewe na Kismart. Ngai riu switi re ne ngai mari kuga muthenya waku ni wakinya niguo uyu ni wakia riu mami. Tamaka niguo mam kuhiana atia nyiri yaku ni thirire na ni ngoiguite wina kaundu ngienda gutwira ka unjorua wa kothi. Riu nyiri gutire na uru. Ko ciana turathukumira ha kahora tugiakaga mahiga. Wanjira riu we ukoragwo uga scrub uthi uguo gacoka bundi agoka agikaga ate magana matandatu icio ni mbeca njega we. Asa nduta wira wa mjengo oko ni koroga oko ni kiriu umuthi haria nyuma ri. Guhetwo wa go scrub ruthingo. Ngethe riu mabundi moke mahake rangi. Okay. Nguiguite waiga atiriri. Ati kwi mabundi mamuragia ni atia ngai. Mana warega uguo goko kerwo we inukire. What are you saying? Aya serious riu nona women are getting so much challenge gokoja kwaja mjengo-ini ri kuri gundu thiaga kuruta wira riu bundi twagikuria 1212 arenda muthie gitanda. Aya ni kwaja hari umwe twaruta nake wira etagwo Wanderi ona ndigagwo nginya kana aciaritwo ni mutumia kana ni muthuri ucio ni uri anyonirie ngai magifutithia. Wanderi etagwo Wanderi hindi warutagira kumwakaga ku twakaga na goko uguo skuta no ne fundi andu matigake mistake Wanderi for mani na fundi ne fundi tondu wake mwathi bado ni hari ungi witagwo Wanderi wa ukoragwo na hardware no ni for mani ucio ni mwega riu ndiraria horo wa Wanderi fundi riu Wanderi uyu fundi ndakenjuragia 1212 ngai riu riria ndakiregire tu maundu twake ri akifutithia ima na riu tondu gukoragwo na arume nao arume makunyagwo mbakinu ure dikio no kimakunyaga ndio ne menda gututikira advantage rimwe no kuria andu ega biu maheaga andu wira na agakuhe genuine ri utari undu arenda na kwi iri tumetikagira kuria mwere ngimetikagira nigetha mundu ature handu. Oh my god. Kuma nyumba yake ambia mitaro githii uguo nginya riria rikirika kuri uria matagitikagira ugagifutwo ugakiururio ugathi gwetha hangi eni. Hey, this is very sad, Very sad. Na weru wena twana tuigana muthenya wanjira ni ahurukire 2022 through accident. Pole. Bitigiro aka baby girl 9 years old. Na kahere ukare 6 years kare grade 1 kaire tukare grade 3. Wow. Odra nganga na gututhomithia na ngai ni mwega akoretwo ari mwihokeku.